maingĩ muno makoretwo kuo makĩria megiĩ ũhoro wa cyber na cyber tũraria ũhoro wa mitandao andũ wa gwĩta mitandao kana wa gwĩta nenda-inĩ rĩ andũ nĩ megũkinya tondũ rwĩtagwo rũrenda rwĩ rũmwe cingĩhĩgetwo nenda ti ng'enda ng'enda nĩ rũgendo rũrĩa ugaga ng'enda thĩ ndĩagaga mũtegi rũũ nĩ nenda kana rũrenda na nĩ wega kuga atĩrĩ na njĩra nguhĩ nĩ tũkwenda tũthomithie cyber rĩ kana kĩndũ kĩa internet gũkorwo kũhana atĩa nĩ kĩĩ gĩkoragwo na kũu nĩ mawaya kana nĩ andũ kana nĩ kĩĩ rĩu gũthiaga nĩ atĩ no tu negetha mwiroreri ahote gukorwo akimenya uria turaiga no turore ugitiri nenda-ini icunjĩ ithatu gicunjĩ kia mbere ri ni technology kana technology ĩrĩa urenda kuhuthira gicunjĩ gia kerĩ ri niwe muhuthiri wa technology ino arafu gicunjĩ gia gatatu ri ni andu mendaga guikara gatagati wa technology na we muhuthiri na andũ amarenda guikara gatagati ri metagwo aici a nenda-ini kana nĩo metagwo scammers nĩngĩ mũno hackers no tũmete nginya hackers rĩu hackers ri mendaga guikara gatagati wa mũhũthĩri na technology nĩgetha magetua nĩwe we interact na technology ino tondũ kaingĩ rĩngĩ technology ndĩrenda ĩhũthĩrie gwĩka ũndũ na ni genuine ni njagire kango ni ta bengi ni tuge bengi yakwa ri ni Equity ri ngenda gukinya Equity ri he mundu enda gwetua niwe Equity yone tari we na tinie ndanyita ru enda gutariria riu ugitiri wa nenda-ini ri tukwenda kweheria akoraya aya maikarita gatagati waku na technology ino nigetha tuhote riri gukugitira we interact kana ukihuthira technology ino ri wi mugitire tukorwe tweherie andu aya nĩ ndaigua woria kĩũria very important kana gĩa bata mũno gukoragwo kuhana atĩa kũu no ĩthĩ nyũmũ gĩspace gĩkĩ kiumĩte harĩa he technology rĩ nginya harĩ ni na gĩkĩ andũ marota kũingĩra nĩ kĩndũ nĩkĩ matinagia nĩ waya matinagia kana nĩ ndũ rĩu ũrĩa gwathire nĩ ũkoretwo kwĩna thimũ yaku thimũ gũkĩgĩa nginya computer gũkĩgĩa nginya CCTV iria wonaga kana ciitagwo computerized system na computerized system ici nicio ciokire kuhotithia muhuthiri ahote gukorwo agikinyira technology ino koguo technology ino kana space gĩkĩ ri no kione tari kindu kina ku matu-ini kana thiko ici magĩtaga cloud nikio kiratũma interact na technology ri one koguo ni ndahuthira thimũ yakwa angĩkorwo ngwenda gũthiĩ bengi-inĩ yakwa ngwamba hũthĩre thimũ yakwa ndware kuu matu-inĩ icoke matu-inĩ maige njoroge kwenda gũthiĩ bengi ya Equity ruma ndware gwĩ Equity nĩguo gũthiaga no rĩu ngĩthiĩ ngĩambata kũu ũguo rĩ kwĩ imũndũ cikarĩte gũkũ ũguo icio rĩ nĩ irĩkũ ciĩha imũndũ icio ndũngĩciona thikũ ici tugaga atĩrĩrĩ muciĩ waku rĩ rĩngĩ ũikara haha Rũirũ kana ũikaraga haha Roysambu muciĩ waku no ũgitĩre nona no ũgitĩre nginya na thĩgĩngĩ no ũgitĩre nginya ũgĩe na andũ aingĩ no rĩu andũ arĩa mekũrĩa rũrenda-inĩ arĩa magwetereire rĩ no magũkore nginya kũu gwaku ona kũrĩa ũgitĩrĩte tondũ ndũratũngana nao thĩ nyũmũ ũratũngana nao kũrĩa cloud kũrĩa rĩu we wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũborithi waku we mwenyewe nĩkĩ ingĩka ndĩgitire kwĩ imũndũ icio kana andũ acio nĩ mĩkora tũmete nĩ mĩkora na kũrĩ mĩkora mĩega njiguaga nĩ kũrĩ positive nĩ kũrĩ andũ hackers ega na hackers oru rĩu hackers ega rĩ nĩ arĩa mateithagĩrĩria ta rĩu tuge he bengi ĩrenda kũruta ka application kao ga gũtũma mbia na kũruta mbia hackers arĩa ega rĩ mateithagia kambuni ino kana bengi kũmenya nĩ ha mĩkora ĩno ĩngĩingĩrĩra kana nĩ ha horu nona nĩ ta ũrĩa we ũgĩka ceki nyũmba yaku nonaga ibati rĩrĩ ti rĩega koguo nĩ wega tũrigitĩre kana kũ reinforce rĩu nĩkĩo ũkoraga hackers ĩrĩega rĩ nĩ agũteithia kambuni ici imenye na haha rĩ mĩkora ĩno no ĩingĩre nona no rĩu ngwĩciria kĩrĩa gĩtũmaga mĩkora ĩno ĩhote gukoya we kana ihote guku access kana gukugiria we o interact na technology ino wega directly ni tondu ni marenda gwitua we kana na githungu tumitaga identity theft marenda gwitua we tondu ni mekumenya pin yaku ni mekumenya password yaku ni mekumenya riria waciarirwo ni mekumenya namba ya gibande giaku ni kiriko
Tariu reke heane example na mutambo wa gutuma mbia. Tariu M-Pesa. M-Pesa ĩ haha na we nĩ ũrahũthĩra. No rĩu nĩwona mũici ũyũ arenda gũikara gatagati wa kuna M-Pesa. Rĩu haha. Rĩu we wĩ haha na haha na ĩno nĩ. Rĩu nigetha M-Pesa ĩmenye nĩ we rĩ ĩgwĩtagia pin. Nema. No mũndũ ũyũ rĩ enayo ena pin yaku. Ndanyita rĩu. Nena pin yaku nĩkĩ? Tondũ andũ aingĩ thikũ ici rĩ mahũthagĩra mwaka ũrĩa waciarirwo ta pin ya M-Pesa. Rĩu ũgakora nĩ ũingĩrire ngari kuma Nairobi ũgĩthiĩ Meru. Ũikarĩte na mũndũ hau nĩ mũrakĩarangia ũkamwĩra niĩ ndaciarirwo 1970. Kana rĩngĩ nĩ ũpostire kũrĩa Facebook andũ mamenya na mũndũ ũyũ aciarirwo 1970. Na hĩndĩ ĩyo pin yaku ya M-Pesa nĩ mwaka ũrĩa waciarirwo. Mũndũ ũcio angĩkanyita thimũ yaku rĩ akaga gwĩtua nĩwe atĩa tondũ M-Pesa ĩrabatara pin yaku tu. Koguo nĩ ekũ-interact nayo na etue nĩwe. Noguo nĩguo mĩkoragwo. Na M-Pesa ndĩnahĩtia yanengera kĩrĩa yetio. Ĩni M-Pesa ndĩnahĩtia. Koguo tekinoronjĩ ndĩkoragwo na mahĩtia. Tekinoronjĩ ndĩkoragwo ĩna mahĩtia. Niĩ ngoragwo ndĩ engineer wa gũthondeka tekinoronjĩ. Na rĩu o ta ũrĩa njugaga there is much we can do kana tũtingĩhota gũkũhe irio na kanua no tũkũgitĩre yes ta ma engineer no tũhote gũtũma rĩngĩ pin yaku ĩkorwo ya ndemwa 10 kana pin yaku ĩkorwo ya ndemwa 15 no rĩu we mũhũthĩri wa tekinoronjĩ ĩno nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya nĩ ũragitĩra information yaku ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu tuonaga atĩrĩrĩ ta nĩ tũgĩthiĩ social media rĩu ĩyo twaria ũhoro wa technology citaru ya thimũ na kĩ social media rĩu thikũ ici gũkũ Kenya rĩ kwanyu ndio nĩ mahũthagĩra Snapchat na WeChat gũkũ ithuĩ tũhũthagĩra WhatsApp by the way kĩrĩa kĩhũthagĩrwo mũno gũkũ nĩ WhatsApp Instagram na Telegram ta tarĩki twanjirie na no tũtanathiĩ ici twambe tũthiĩ Facebook. Okay, Facebook rĩ ta twĩre gũkũ kũhana atĩa na mũndũ angĩgitĩra atĩa na nĩ mohĩtia marĩkũ twĩkaga magũtũiga twĩ exposete ũrĩa gũthiaga Facebook twambe tũrore Facebook wĩ haha na we nĩwe mũhũthĩri na twĩna andũ aya marenda gwĩtua nĩwe. Facebook ĩragwĩtia kĩ? Ĩragwĩtia username na ĩgagwĩtia password. Nona rĩu ũkoraga andũ rĩ password yao rĩ nĩ marĩtwa mao. Ona username rĩ rĩngĩ nĩ makĩĩtĩte rĩngĩ Ng'ang'a wa Cape Town. Iyo nĩ username yao. No rĩ password rĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ mahũthĩrie namba ya thimũ kana nĩ mahũthĩrie namba ya gĩbandĩ. Rĩu mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa akamenya username akahũthĩra tu indo icio igĩrĩ ahote gũkorwo akĩmenya password yaku. Andũ angĩ nĩ mahũthagĩra ta rĩu password ũgakora password ya mũndũ ũcio nĩ password nĩ kiugo password. Na rĩu nĩ ũgũkora andũ aya rĩ nĩ maretwo nĩwe na makahota njĩraga andũ atĩrĩrĩ ũngĩenda gũthondeka password njega rĩ thondeka password ũkĩhũthĩra rũthiomi rwaku rwa Gĩkũyũ. Koguo no wandĩke gĩthingithia. No wandĩke password gĩthingithia kana ndathiĩ Nairobi nĩyo password yaku. Koguo wakaweheria kabira ici ingĩ ciothe nginya thũngũ. Watiga rĩu nũndũ ũngĩ koguo no Mũgĩkũyũ. No Mũgĩkũyũ tu ũngĩcirĩria na gwĩcirĩria ndathiĩ Nairobi ta password yaku rĩ ndangĩhota. No rĩu rĩ mũndũ ũhũthĩrire ID namba yake harĩa ta password rĩ arabatara tu kuona gĩbandĩ gĩaku acoke one namba ya ID. Na icio tũkĩingĩra buildings rĩ tũthiaga tũgetio namba ya kĩbandĩ tũgetio namba ya ngari tũgetio namba ya thimũ na person to visit. No na waingĩra harĩa wandĩka harĩa information ndona ta ina maũndũ macio mothe ũkũnjĩraga. Rĩu ũrĩa gũthiĩte nĩ atĩrĩrĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩrarehire obici ya mũgitĩri wa kana etagwo Office of Data Protection. Na rĩu nĩ marathingata kambuni ici ciothe ciothe gũkorwo nĩ iraiga information ĩno na ũgitĩri mũnene. Tondũ wona rĩu mũndũ no ahote kuona ngari yaku harĩa akĩingĩra ona no ũkĩahũre mbica ibuku rĩu. Ona nĩguo ngwendera Kamau mũthenya ũngĩ haha. Ĩni one ngari one ndoka kuona ng'ania arabu one namba yaku ya thimũ arabu anjie gũkũhũra kana gũgũturake. Na njiguaga atĩ ningĩ angĩoya namba yakwa ya ngari no ende kũmenya kana ngari ĩyo nĩ yakwa no athiĩ mũtandao-inĩ arore ngari ĩyo nĩ yao hatarĩ na ciũria arorio nĩkĩ kĩratũma orie. Na ĩkamũhe nginya namba ya kĩbandĩ na ĩkamũhe rĩtwa rĩakwa. Na rĩtwa rĩaku. Rĩu ũgũthiaga nĩ atĩrĩrĩ obici ĩno ya thirikari kana ĩno ĩretwo data protection nĩ ĩrarehe mawatho marĩa megũtũma building itarĩ gũkĩingĩra harĩa information ĩyo rĩ
ikorwo ina andu aria magiriire ti mundu wothe tondu information ino ri no iratuteithia tondu wona kiundu kingihanika building ino information ino nigututeithia kumenya ni amaimakuo no ona niratuteithia no riu ona andu aingi ta riu ni tondu nie ngire engineer ri nie ndiheanaga namba yakwa ya thimu area ndinayo active heanaga kinambo ona ithu tuhithire uthio kandikaga namba yaku ya kibande ni ramenya ria igaithania namba cia muico ta ithatu kana namba ya thimu kaithania na ukumuico ni tondu ni ramenya namba wa mitiga hau nduri sure kana information is safe nduri sure kana nduramenya kana details icio watiga hau ri no uguciona kana no ukugia access na haya guku bururi-ini wa Kenya ndete irekereirio cirega twiri andu milioni 23 aria me active online na aria mahuthagira Facebook ni milioni 17 andu a milioni 17 meku maikaraga ku na nete njagirie gwika ndiga matikankinyira information yakwa ire tagiriire riu ria guthiaga ni ukoraga riu ona ndigucia twiri andu milioni 17 ni kenda riu aria mahuthagira o muthenya riu guthiaga atiriri guku nenda-ini ri he kindu gitagwo authenticity kana he kindu gitagwo ndirenda kumenya ni wewe ndiraria nawe riu ni ugukora mundu haria Facebook etwire ni we Njoroge wa Githinji ugathi haria ugakora account cia Njoroge wa Githinji ni ta 60 na ringi Njoroge wa Githinji ni umwe riu ni ukoraga andu mena account ciitagwo parody ona riu ni ukoraga kana sudo kana ni cicio ciitagwo sudo account na nigetha tondu ni nyonete andu magitunywo mbeca kuu online ni andu aya mena sudo account kana aya marenda gwitua ni wewe njiraga mundu ugituma mbeca abohure thimu nigetha umenye no uyu ndiratumira mbeca no korwo ni mundu utoi ta murie no tuonane nigetha umuone ndugetikie andu acio nenda-ini tondu kindu koguo no wike video call ni njira nguhi rongo we South Africa da wahurwo ni Njoroge wa Githinji ungi ati Njoroge wa Githinji na gathina ndumira 5,000 radi mucita radi ndumira radi 1,000 kuma South Africa njagirire wambe uhurire tondu ni unjuiri uhurire video call guone ni wewe Njoroge wa Githinji tondu we thiko ici mundu araiwo thimu wa Nairobi aya thimu agathia kona WhatsApp ri no aragia na your mom no aragia na sister yaku no aragia na brother yaku akamatumira message akamera atiriri ta ndumira ngiri gibaoi ndigathina-ini handu nyitanite biu ri kwi namba-ini ino ndugatume kwi namba iria yako tuma kwi namba-ini ino na tondu we ndureciria hena mikore ikoragwo nenda-ini ri we ugatuma ona na hindi ria watungana na brother yakwa akwira nie njirwo thimu na mbeca ni ithire riu niko njiraga mundu atiriri ugituma mbia hura video call angikorwo mundu ni arenda mbeca ri no ni aku accept video call nigetha umuone ni we uyu haya kana umuhurire thimu muri atiriri ni we Njoroge wa Githinji tondu ni ukuigua nginya mwario nigetha wigitire haya nituke WhatsApp Instagram na Telegram icio nacio security yawe hana atia nani atia mundu angika nani atia utangika Facebook atira wambe ukira password digital ucoke umenye ati ndugatumire mundu kindu ta mutaraneirie mutaraneirie haya nituthie tuthie Instagram WhatsApp icio Instagram na Twitter kana icio ingi ni ciarehire riu thiko ici ri nonaga uria nyumba yaku ikoragwo ina kuburi igiri kana igakorwo ina rugirija na gate na razor wire na rugiri rungi rwi thiini riu uria guthiaga ni atiriri kamboni ici ciitagwo Twitter ri na Instagram cienda meta riu ni ukoraga hena rugiri rungi rwa thiini na ni makuragia wewe muhuthiri ri ni urenda rugiri rwa thiini rugiri rwa mbere ni password yaku iri ugwikira haria rugiri rwa keri ri ni makuragia atiriri tugutumira gakodi kwi namba yaku ya thimu ona koguo no nginya uconnect account yaku na namba ya thimu nigetha ugakorwo wina rugiriru iri kana etagwo two factor authentication neke ndimite na githungu two factor authentication ni kuga
gwä na njä ra igä rä no atuhe password no twakuria atiriri tondu tutiri sure kana ni weri tondu wa thimu-ini yaku gutumira kodi ikira kodi yo haha one ru ni rugiri rwa keri rä u nä rå giri rwa kerä Okay. na nä rwega må no nä getha å gakorwo nä å regitä ra kana akaunti yaku ndä rathiä andå aya makoragwo mena ngumo må no taini aitå ona kana andå influential andå arä a å hete password marani akaunti yaku kana magagå mbica kana magagå nyĩmbo ciaku make sure andå acio nä o moä nona no gacenjagia password ĩno after mĩeri 3 nona njĩraga andũ magacenjia password after mĩeri 3 ona okorwo nĩ gũcenjia kareta ka mũico okorwo password yaku nĩ gĩthingithia rĩ cenjia ĩrĩa ya mũico ona ũmĩtue B kana E no mesia githingiri githingiri ni nä getha å korwo å kä gitä ra tondå he kaå andå matoä mä koro ä no ya gå kå thä nyå må rä nä mä koro ärona no nä å kuona må kora harä o muone ena må cinga kana ena kahiå rä arenda kå nia take nona no gå kå nenda-inä ndå ramona no nä wagä gå kå menya mekuo ndå ramona no å menye mekuo nona koguo nä wega å korwo wä alert koguo Instagram nä wega gwikira iyo second factory kire inayo WhatsApp jiguaga nä tũmagĩra mũndũ kĩndũ na gĩakorwo kĩ encrypted taria Wanjikũ nĩ kuga atĩa okay encrypted nĩ kuga atĩrĩrĩ ta rĩu twĩ na WhatsApp niĩ nĩ ndĩratũma message kwĩ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ wandũmĩra oro rĩu ĩyo ya mbica wandũmĩra ndagũtũmĩra rĩu message yumaga kũrĩ niĩ ĩgekĩrwo bahasha na ĩkahingwo na kuburi yo nĩ encryption rĩu ĩtagwo encryption tondũ tũrenda atĩrĩrĩ message ĩno ndĩrenda yoneke nĩ mũndũ wothe nona kana andũ metagwo unauthorized person tũrenda yoneke nĩ mũndũ ũrĩa yatũmĩrwo mũndũ ũrĩa watũmĩrwo rĩu WhatsApp ĩkoragwo ĩkiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndatũma kwĩ namba yaku message ĩrĩa ndatũma kwĩ namba yaku noyo ĩna funguro safi ya kũhingũra bahasha ĩyo safi ya kũhingũra bahasha ĩno nĩgetha wone message koguo ũrĩa gũthiaga ndagũtũmĩra message ĩno ĩgekĩrwo bahasha na ĩkahingwo na kuburi ĩgathiĩ kĩndũ gĩtagwo server nĩ mũtambo wa kompiuta ũkoragwo ũikarĩte alert kana nĩ ũrĩ alert nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ online nĩ ndaingĩra thimũ-inĩ yakwa waingĩra ndekĩra online kabahasha karĩa kena message gakaima harĩa gagoka thimũ-inĩ yaku na gakahurwo kũrĩa gakahurwo harĩa koguo mũndũ wa WhatsApp andå kampuni ya WhatsApp ndĩngĩhota kuona ndĩtigaga kĩndũ kũu ndĩtigaga trail nĩkĩo thikũ nĩgetha message ĩyo yoka kũrĩ we ĩgekĩrwo cabi kahingũrwo ĩkoneka message ĩyo ĩngĩthiĩ kwĩ namba ĩngĩ ndũngĩhũthĩra cabi nona atakĩrĩ na cabi ya kũhingũra koguo WhatsApp nĩ ĩkoragwo ĩ safe WhatsApp nĩ safe no ndĩkoragwo ĩ safe rĩngĩ reke ngwĩre andũ nĩ mathiaga gũkũ cyber cafe onawe ũngĩthiĩ haha Rũirũ kana ũthiĩ ona kũrĩa gwitũ Ngonda ona kũu Kĩgumo nĩ ũkoraga tũ cyber cafe ũgakora mũndũ nĩ akĩiye kĩndũ gĩtagwo WhatsApp web ĩrĩa ya kũhingũra na kĩrĩa gĩtagwo atĩa kĩ web kĩrĩa QR code ga QR code ũgacaindi rĩu nĩgetha ũhote gũgĩchat na andũ wĩ cyber-inĩ rĩu rĩ ũkĩinũka rĩ ndũraririkana kũlog out na ndũraririkana kũrora thimũ yaku ndĩraku thikũ ici nĩ wagĩrĩirwo ũgathiĩ WhatsApp he handũ ĩkuonagia WhatsApp web yaku ĩhingũrĩtwo kũ nĩ wega ũkarog out hau no rĩu nĩ andũ aingĩ matiririkanaga we ũgagĩthiĩ mũndũ akaingĩra o cyber ĩyo rĩ agathiĩ harĩa agakora WhatsApp yaku ĩrĩ on ona akanjia gũtũma message icio kamũira ũke online tondũ we wagĩũka online nĩ ũkuona message nĩ itũmirwo within no time mũndũ ũcio agakorwo nĩ etirie mbia kũrĩ andũ anyu akamera o ũrĩa njugire ta ndũmĩra mbeca kwĩ namba ĩno etua niĩ etua we nĩyo ndĩmĩtire identity tondũ technology rĩ identity yakwa yarĩ namba yakwa ya thimũ kana password koguo yanengerwo kĩndũ ndĩrĩ na meciria kana ngaũtiwe haya rĩu rĩ he handũ hangĩ ndĩrenda ũndarĩrie andũ aya maingĩraga sudo ta rĩu andũ maingĩrĩte sudo ta rĩu gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũngĩthiĩ ũthikĩrĩria acio reta celebrity nĩko kĩndũ kĩramagia nĩ kũmenya andũ maingĩraga sudo maingĩraga na account cigana ũna no ndũngĩmenya nũ ũcio ũragwĩka maũndũ ta macio he mũndũ angĩmenya mũndũ
aikora kindu kuria aragwika taru ni mundu athie ngira huanjia kunuma kana kunjika maundu no ndimumenye riu guthiaga atiriri otoria njugire my engineer a technology ri there is much they can do kana ni no matingo spoon feed gweta gwatia gukuhe irio na nginya na giciko kanua matingo irio o mathondekire technology magutigira urute riu guthia ni atiriri kambuni ici nene ta WhatsApp kana Facebook mena mawatho na watho mwe kuga atiriri tutinge review kana tutingineana details cia account kwi muingi unaona kogo we ndungihota kumenya no ri uria njiraga andu aya celebrity kana aya nene kana ini make sure kana urumirire no wagia gatiki ka blue unaona tondu gatiki kau ka blue ri ni ugutuma details ciaku kwi company ria maka verify magakuhe gatiki kau ka blue nigetha ukamenya atiriri uyu niwe Njoroge wa Githinjiri uria real kana uria wainoro to uria wainoro gutingika mundu gita Njoroge wa Githinjiri onake no ritwa riake onake no ritwa riake koguo ni wega ukorwo ina katiki kau ka blue onayo githie bengire ni witagio ID tondu ID yaku ri itagwo identity marenda kumenya atiriri mundu uyu turona haha ri niwe we witagwo Njoroge wa Githinji koguo makarora gibande giaku makona ritwa riaku koguo gibande nikio gitagwo identification document haya iriri koguo gibande kia haria Facebook negatiki kau ka blue haya kama wangiingira social media anumagie twite pseudo no nimenya niwe ndungihota kumenya niwe reke ngwirema ndungihota kumenya niwe toria njugire kambuni ici nene ciina mawatho irumagirira ko ingeri komera njira ikamau ni aranuma ndangi no report no report haria ona no report na meheria account iyo no matinge kwira atiriri account ino ri yuma na mundu witagwo Njuguna ai na ni wa haria Githunguri ona nyu muthomeire maundu ma ndungeta kumenya kana we ungera kumenya ni kumenya ninge hota kumenya ona ninge no ngorio ndi engineer wa kambuni iyo ona ya safari ya Facebook ya Facebook kana WhatsApp Twitter no ntondo no hote kumenya hote kuona message ino yumire ku yaingira na thimu iriku kana gadget iriku one na nikio wonaga system ta icio ri sikoragwo na andu ta DCI mekaga kindu gitagwo forensic nio mathiaga makarora message ino yumire ku magatura ki mundu ucio nginya kuri ari ona riu githe nduraiguire he mundu rai na page nene ya mutongoria wa bururi kuria Facebook na ni aranyitirwo riu uguo niguo mahuthagira mitambo teyo riu ya kumenya mundu uyu eha ihuthagirwo ni DCI kana andu acio a ugitiri tondu mawatho maria ma kambuni ici nene ri matingineana information iyo kwi muingi no mateithie ko DCI no amenya andu a thirikari no mamenya ni mekumenya ni wagithie na andu me handu hetagwo riri marira atagwo Mwalimu Njago ni ukuna haria marira najira kamwe kwa fina hoti haraihu marira na kamwe kafiti haraihu haya andu aria no maruaga makiendaga nekendageria kana kuhe andu free sim cards na hiyo kama kora handu na ngari magakuhenia mena t-shirt cia free hi ni mutego wa ekinai ucio koragwo mutego wa ekinai yes hindi iria wathie na ku town njiraga andu atiriri economy no ri ni tutwarire haraihu koguo ri gutire kundu kwina mbeca cingethetio go cio ati nganga wa macaria ni guthie aheo mbeca ici nona koguo hindi iyo rero kwina free t-shirt ri tamba we uri atiriri ino ni mikora ya nenda-ine ona tondu guthie haria uregister ga sim card kau niki mona no amahe details ciaku cia gibande ona ringi ugithie gwikira pin yaku ya M-Pesa haria ri no mararora nona no mararora tondu hindi iyo we ndio kenete ni urenda kuheo indo cia free nona magathie uguo ni mekurora makona ni mona pin yaku ititiguo to no murio hau uguo nikio njiraga andu thie ona okorwo ni tigiti ukuhuthira thie kwi nduka ya Safaricom kana nduka ĩrĩa yandĩkĩtwo haria nĩ ya Safaricom na mena marũa andũ acio marakuhe sim card gũkũ ũguo njari mũrie wĩna marũa ma Safaricom nona ngumenya atĩa niwe
kana ona no hurire Safaricom customer care kana o kamboni iri ingi ya thimu umuria atiriri ndina agent fulani nerenda kuhe namba ya nerenda kuhe kasim card ire ni umui nona nigetha hote ukorwo kigitira hena ciregereire orio Esther Wanjira njira atiriri please ask for me what happens to my line when I've been receiving very many foreign WhatsApp texts from countries I don't even know. Okay. Spam. Kuigirio giko kiu. Where did they get my number from where and I don't share it? Riu guthiaga atiriri otoria njugire a Kenya ri ni maigira tu WhatsApp Groups, WhatsApp groups. Ugakora haria Facebook mundu aigire atiriri angikorwo ni urenda migunda mweno wa Kenyona ri na kugwito ri igira WhatsApp group ino ri ni tugukorwo tukiarangia kana ni ugukora andu hau andu magikarite thi marandika namba icio cia thimu handu Ni ndanyita no anyita nikio njiraga andu atiriri angikorwo WhatsApp group ni arikia wira ehera leave nigo madeo thayo waku ma group ma niki kiratu mo ikare hau tondu ni aicia ne ndaini otoria njugire ni andu athomu kwina ma professor no ni aicia ne ndaini no aici a thi nyomori no ingi matiko mari athomu aicia ne ndaini ni ma engineer tani ni maramenya weakness hari yeri nona ni mahuthagira kiria ndamane ni mahuthagira kiria wa mane riu ni ugukora ona andu angi mandikire namba ciao cia thimu kuria Facebook atiri ndiraiga andu aria mahuthagira biacara matigakorwo mena namba icio no korwo ina namba igiri namba yaku personal na namba ya wira ya biacara. Thank you. Haya, Njoroge Wagithinji, please help me on how to get a blue tick and how will I be able to log off kwa Facebook ya kawaida and use the page only? Gwesiria yo no ya blue tick ndo na kiorio ya blue tick mono maheaga andu aria popular kana andu aria mono maheaga ateti andu anene biacara-ini andu anene guku mohoro-ini newsroom ici nio maheagwo ni tondu omena influence iria andu aingi mangihuthira aicia nenda-ini mangihuthira ku make sure ni marabanga users kana arumiriri ta njira atiriri koguo kabrutik kauri ungikenda ri kwina kambuni nyingi muno ona guku Kenya no iteithagia andu kuona blutik kabrutik kau nigetha uka apply yes no kaheo no ngikorwo wi muini kana wi mundu mutangathi kana mundu wina ngumo no mundu ni akiyo rigu we no kihote gukiarangia na kambuni ici nigetha mahote guguteithia hekiria kingi ta tiria ndireuria Wanjira mundu nigetha ahote kwigitira ri ni information ikoragwo neanite ku South Africa ndu ni matunyagwo bia ni kuri maundu ta maya kana no Kenya andu ni matunyagwo bia na thimu riu guthiaga atiriri ni ukoraga he mundu waiga atiriri ni njui ni ukoragwo na ikundi cia tumia ni ukoragwo na ikundi cia andu arume na ni ukoragwo na ikundi nginya cia boda ni ukoragwo mundu akiuga atiriri tuina gacako turabanga ka WhatsApp ona gacako gaka ka WhatsApp ri gatire na marwa maku masako gacako gaka ri ni urerwo atiriri watuhe igana ri tugucokerie 1,000 after wiki imwe nawe ugakorwo ugikena ona riu ugakorwo hindi iyo ri andu aya ni maroya bia ciaku no matigaga gutumira riu ucio niguo uici ukoragwo kuria South Africa. Hakiuria kingi andu maruma mundu nenda-ini ungimeka atia? What is the best way kudil na mundu ri kuruma kana guthukiria ito kana gukwanika ungimweka atia? Andu Wanjira ndungimumenya andu cio ri kirio ngika tariu we Njoroge Wagithinji ungimenya hena andu marakuruma kana hena account ihuthagira gukuruma kirio ngika no kwira arumiriri aku ma report page iyo tondu oria njugire ndungihota kumamenya ndungimenya no wi hau tondu nuona kambuni ici nacio no nginya mawatho Thank you muno. Nwagithio ni Karangwa Muraya ajira ni arerorera haya na ukianjira atiriri wita muri atiriri apps cia bengi ciagwo atia tondu nie ndairwo mbeca na magikomba 10,000 na ni ndakoretwo njirite bengi ni kuri mundu urageria kuingira makarega ria gatatu message ya ati ni ndaruta na ndakomba niguo yokire na password yakwa yari ndito take. Asante. Riu ule guthia atiriri Njoroge. Yes.
kwiragwo kiria gikuriaga giki Kiria hau uri. kikuracho Kingoni mwako. kiguoni yako andu aingi ni maturaciri andu a family yao ugakora nginya muciari ni aheire mwana pini ya bengi ni amuheire pini ya ATM ni amuheire nginya pini ya kaapu kau gake riu ni ukora atiriri mwana ucio ri kana andu acio enyuri ni meguthii makoriudi na icia nenda-ini na mamenye details ciaku ciothe to nona riu megwitua riu niwe na we mwenyewe ri we ureciria ni kuiyura iu no hindi iyo ri ni andu aria we nao marakuia na nikio njiraga andu atiriri pini yako kana pini yaku ni very important na ni yaku mwenyewe nikio yetirwo personal identification number ndietirwo family identification number Thank you for the way to Macharia. Wili Macharia no akuba kuria kundu gwitagwo Kigumo no athomagira maundu ma megi uhoro wa ugitiri ne rikado cyber security kuria bururi wa South Africa no kwarutagira wira turamwira ataracoka South Africa ambiagere haha atuteithie kumenya uria tungeta kwigitira tondu guku ndaigua kuma haria technology iri kamau na haria urenda kiria kwenda atari ko ne mbeca kwenda kuruta bengire he mundu geragia gwitua kwira bengi atiriri ni nie kamau wa kangethe koguo mbeca cio andu otumire kamau wa kangethe original ndumira hena kiria wena kio kwija mbere ndena ciuria nyingi muno na thengi no waria wega ati nikio yetirwo personal identification number ndetirwo public ndetirwo family na ndetirwo itura kana society ni yaku mwenyewe tondu na wahe kimwana giaku we nake 24 hours acha nduri nake no nake ndari wika onake atakire wika na toti yake ni rai kiria korwe careless yone ndeuragia atiriri Macharia mitandao ri tojia na korwo ni WhatsApp kuri undu ingiko na mutikague urugiuria kiuria giki okay yaona ino ni bicha ya Njage ka block yona ino ni message ya waganu ikarega kumithongithia mbere no kuhotekeke no turia njugiri atiriri kamboni cia mitandao kana technology there is much they can do kana hena limit mangikinya uria mangiguteithia riu uria mekaga thiko ici ri hindi iria mona mbica ino ni ya waganu ni mekagira gafrip hau magakwira mbica ino ti njega oni ikagio bahasha ni ujiri horo wa bahasha ni ikagio bahasha na magakwira atiri oko ni urenda kuona ri ihinya haha tugikuoni nona no riu mitambo ino ri nditikiritio kugiria andu go posti no ni makoragwo na kindu gitagwo community guidelines kana mawatho ma mutambo ucio koguo mangiona extent nene ni maburokaga account icio na magacieheria aya njigua gukirwa ati West Africa no ti kwanyu South Africa na Korea Nigeria na tuwito East Africa atacio ni mikorere ya miru muno Riure go manyariraga thungu take acio ni manyariraga thungu riu guthiaga atiriri kaimero gaku email ya inoro ikoragwo @royalmedia.co.ke @royalmedia.co.ke ugakora riu ri he mikora ya nenda-ini ikarite handu igathondeka ka email getagwo @royalmedia.com riu eri ugakorwo ringi ni uraprayaga wira guku kwa inoro magakwira atiriri successful nuona wira no kamwira ukeri tambo tume ngirithano ri cia processing ndona riu ni gwathukire na nikio njiraga ni he kindu gitagwo kindu kiria kinene nenda-ini ni kindu gitagwo authenticity kana uma hindi yo wona email yo ri handu wambe utume mbeca ri tamba withie mundu urutaga wira kuu ri kana ukihure customer care ri umurie kweri email ino ni yanyu one good okay nigetha ukorwo wina uma niyo yitagwo authenticity thank you matha maitu ni mathira uracoka South Africa ri
Kana gwikaraga kidogo. Ndithembe kianjia. Ndithembe kianjia. Thank you muno ndo agwitikira kuya kahinda gaku guka na ingigwita ringi tafadhali guka to kwina ciuria nyingi muno makire cigie uhoro wa ugitiri nenda-ini na ndu ingire megũkũrũmagĩrĩra na njĩra nene muno tondu ni uhoro nginya andu taru ni tutinari uhoro wa uria atumia aitu akũrũ na acoco marakonwo na mitandao kuria magakombithio mbia matekumenya kana kerwo hinya hau wahũrwo ni mundu na ndu na tindo kirora weciria niwe netwire niwe maundu ta macio tukarĩrĩria koguo ingĩhota gwĩta utacokete ringi to wega. Asante tumana mundu ta wili macio nĩngwendaga kũgeithia andũ oi mathani mathiru no geithie mundu umwe kana eri. Okay kamera yako nino okay rĩu nĩngwenda kũgeithia brother yakwa etagwo bro wa thitima haria Githumu kuria Kangari haria Modern Plaza na nĩngũgeithia aciari akwa nĩnjũĩ nĩ maranjĩrorera me haria mwena wa Kamuka Githima ndamageithia othe. Asante mundu gĩkwendete maũndũ ma internet na mũrathomera ma cyber security nĩ mundu gwĩtwo Ndiritu Ihũra ucio nĩ onda kĩrĩa akoretwo agĩthomithia kũrĩa Kĩgagainĩ University nĩ IoT Internet of Things na nĩ mũkũgĩa ndũgũ. Thank you muno mũndũ tuma na mũtaaramu ũcio wa cyber security akoragwo kũrĩa South Africa no igwa thomeire University of South Africa gathomera kĩndũ gĩtagwo computer science na ikĩo twagĩrĩirwo gũteithĩrĩria mũno ũmenye ũhoro wa ũgitĩri nenda-inĩ no ririkanage andũ acio magũfollowaga andũ acio wonaga kũu ti arata aku amwe nĩ andũ imaramari amwe marenda tu moneka information magire kanyamũ karĩa koretwo gĩthũkũma nĩ to njoroga wa gĩthĩ ngũcokeria na mohoro maitũ ma thaa ithatũ njĩtagwo Kamau wa Kĩng'ethe na nĩ waigua personal identification number personal ti public ona ti family ona ti rũcinĩ ona ti kĩmũrĩ Ndiritu ko tũthomithie cryptocurrency. Mundu nene taika ithano ithu tuhana Optiven ni tura develop mukawa munene muno wa family twina area ya borithi twina provision ya playground ya ciana citu tuhorere thimu otha icigo ku Optiven 0790 300 Baida is a Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Haiso Properties Limited no turagutangathira Lanet Oasis Nakuru City. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na cie mita 500 tu kuma na mine. Lanet Oasis kwĩna maĩ na thitima, barabara cia maram na nĩ iriganĩtie na Anesta Boys. Ũgitĩri naguo nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Buroti ya 50 by 100 turakwenderia 1.6 million shillings na rĩrĩ nĩrĩo rĩtana rĩa mũthia na thogora ũyũ. Tũcerere wabici citũ International House gorofa ya kerĩ Mama Ngina Street Nairobi kana Tower 1 Building gorofa ya gatatu Nakuru City. Ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Lanet kũrĩ namba 21404. Haiso Properties Limited, a culture of trust. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com.
ceceni ya Inoro TV. Wega muno ndu aguthi na mbere guikarania na ithuĩ ndona ciũria nyingĩ muno na nĩ ciũria icio tũkorwo tũgĩcirora makĩria ciĩgiĩ ũhoro ũcio wa nginya page yaku ya Facebook na maũndũ maingĩ muno matigarĩtie ũguo tũkorwo tũgĩcaria ataaramu nĩgetha moke magũtarĩrie tondũ ndona nĩ ndũragia andũ aingĩ no gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ no mbere nĩ kweherio kwa marĩhi ma njoherera ngombo-inĩ itarĩ cia mbeca nyingĩ. Martin Munene nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ni mũcemanio wa anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte cia wonjoria kuma kaunti cia Nyeri, Laikipia, Kirinyaga na Murang'a makĩruta mawoni mao makoniĩ ngombo ya Hustler ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrugũrio mweri ũkĩte. Mamwe ma marĩa marenda nĩ kweherio kwa marĩhi ma njoherera. In the spirit of bottom up, yule mama boga, yule kijana boda boda ambaye tulikuwa tunaambiwa wakati wa siasa, huyo mtu kama atakopa pesa yoyote below 10,000 hiyo ilikuwa ni zero interest rate. Negia ya uguo makendekithia kuheo kahinda ga kuriha kuona wonjoria rimwe ni wikaraga ungikagia umithio. Nikipata pesa leo na mwezi mwingine ninalipa, pengine haitakuwa imenisaidia, na kwa sababu tunatoka kwa hizi pesa kidogo ambazo tunapewa na wale wanatukopesha kupitia mitandao, sasa unakuta pewa mwezi huu mwingine unalipa. Na makĩaria na andĩki a mohoro, anyiti itemi makĩendekithia kweherio kwa ngombo icio bengi, makĩendekithia iheanwo kũgerera thothaitĩ na sako. Na gũthondekwo mawatho bunge morĩa mbeca icio ikumanĩnjwo, tutikae kwĩrwo cirathira bengi, no ũrĩa bengi ĩngĩka icoke yongerera interest kũringana na ũrĩa gũtarĩ. Kĩrĩa gwĩkĩrwo rĩ ndĩrĩtuĩka kuongererwo nĩ aya intermediate, no ngore kuongererwo rĩ ĩracoka gũteithia ohasura koguo mabengi meherio thĩinĩ wa intermediary. No nĩ kũrĩ arĩa marendekithia kweherio kwa mawatho na mĩtaratara ya kũherithio kwa arĩa matarĩhotaga kũrĩha ngombo cia kĩgĩna kĩu. Nĩ mabatio na moke matwĩre atĩrĩrĩ kũngĩkinya nĩ toguo rĩ nĩ harĩ kwaranĩria, no rĩu maroka magatwĩra mawatho nĩ mo maya o nĩguo kũrĩ, and that is what we shall go on. Tuigwa kwina penalties irikuo na no tukimoria makinyihanyie tutaigwa ta iriguru muno, ndaigwa makiaria uhoro wa milioni 5 unginyitikana urite kana kioho kia miaka 5. Ona kũrĩ ũguo anyiti itemi aya mena mwĩhoko mũnene atĩ ngombo ici nĩ igũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ a Kenya na kũria andũ metĩkĩre kuoya mbeca ici rĩrĩa ikanjia kuoywo. Nĩ gĩgũcenjia anake aingĩ meciria na nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ metĩkĩre kũruta wĩra. Hustler Fund ĩigananĩirie mũndũ wothe. Nĩ turonaga maita maingĩ athuri nĩ marakoragwo maikĩtio nja na rĩu marĩ kĩgĩna-inĩ gĩkĩ nĩ makũhota gũkumbasha na makorwo magĩteithĩka. Handũ-inĩ ha Inoro TV de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Nĩ wega mũno Martin Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kaunti iria irĩ ũgwati-inĩ mũnene wa ng'aragu irathiĩ na mbere na kuongerereka, na rĩu nĩ kaunti 14 ikiongerereka itari-inĩ rĩu, na rĩu kaunti ya Nyeri nĩ igĩrĩte itari-inĩ rĩa kaunti 7 iria nacio cirĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Mbura ĩrĩa ĩraura ndĩteithĩrĩirie kũhũrana na ũgwati ũyũ wa ng'aragu, kuona no kaunti cia Laikipia na Embu ironania kũhũthĩrwo nĩ ng'aragu, no mbura ĩyo ningĩ rĩu ĩgacũngĩrĩria njũkanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ gatagatĩ ka arĩithi na arĩmi. Haron Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ atumenyithia ici na njĩra ndaya. Ũgwati wa ng'aragu bũrũri-inĩ ũrathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria, na rĩu kaunti iria ng'aragu ĩhĩrĩirie na njĩra nene kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ ciongererekete kuma kaunti 10 kinyagia kaunti 14, hamwe nacio Laikipia, Kajiado na Tharaka Nithi, nacio kaunti 7 iria nĩ hamwe na Embu, Nyeri, Meru na Lamu cirĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kerĩ kĩa ũgwati ũcio wa ng'aragu. Kaunti-inĩ icio 14 andũ milioni 4,300,000 nĩo marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu, na angĩ maratĩmĩra 900,000 marĩ kaunti-inĩ 9 hamwe nacio Kiambu, Kirinyaga, Murang'a na Naikuru marĩ ũgwati-inĩ.
Kenya ikigomerwo ni ugwati uyu wa ng'aragu iri hamwe na mabũrũri mangĩ 7 ma gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa rũhĩa rwa Afrika. Ng'aragu ĩrĩa itigĩte ciana iratemera milioni 1 cia gatagatĩ ka mĩeri 6 kinyagia mĩaka 5 marĩ ugwati-inĩ wa kwaga hinya wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kwaga irio, na atumia 130 arĩa marongithia onao matirĩ na irio cia kũmahe hinya. Mbura iria iraura matũra-inĩ mamwe ona yateithia irarehe ugwati ũngĩ, kuona rĩu mahiũ maingĩ marakua magĩthamĩrio kũrĩa kũrĩ na nyeki iramera, na thama ĩno igacũngĩrĩria ngũrũtano gatagatĩ ka arĩithia arĩa marathamia mahiũ mao na kũmatwara kaunti iria iraura kũrĩa kũrĩ na arĩmi. Kaunti cia Laikipia, Samburu, Isiolo, Kitui, Tana River na Garissa ikĩgũmĩrwo nĩ ndũgamano cia kĩndũrĩrĩ. Thirikari, ũrũmwe wa kĩmabũrũri na ona honge 89 cia kĩmabũrũri marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithũra Kenya. Thirikari ya bũrũri na cia kaunti ihũthĩrĩte ciringi bilioni 22 kiumia gĩthiru, ciringi milioni 984 mbeca baribari igĩtũmirwo bamĩrĩ 91,170 iria irĩ ũgwati-inĩ, o bamĩrĩ ikĩheo ciringi 10,000, nacio ciringi bilioni 10 iheanĩtwo mũbango-inĩ wa Inua Jamii, na ũteithio wa irio cia ciringi bilioni 4 nĩ ũheanĩtwo. Ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Rũraya ũheanĩte ciringi milioni 630 kũheana maĩ, ũteithio wa irio cia mahiũ, gĩthomo, uheani wa dawa hamwe na kũhunjia thayũ. Na thĩinĩ wa mĩeri 2 mĩhetũku, rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu rũheanĩte makunia 60,000 ma irio cia mahiũ, na rũhonge rwa ũteithio rwa bũrũri wa Amerika USAID rũheanĩte ciringi bilioni 42 kũrĩ rũhonge rwa irio thĩinĩ wa thĩ cia gũteithia a Kenya, ciringi bilioni 3 na milioni 400 cia mũbango wa Lisha Jamii. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩwega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ na nĩ wona cia ndatha 5 na rĩu kahinda gaka nĩ kahinda gatabarĩra ya kĩmũrĩ. Mwenerogi wa studio ndona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga arĩ standby. Na Mike Jenga, kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno. Yes. Mbura ĩrĩa ĩnja tondũ we nĩ njukoretwo studio kuma mathaa marĩa. Kwĩna nduma. Reke ngwĩre. Nja nĩ kũraura. Koguo na mũndũ roka Nairobi amenya nĩ kũraura. Hai, gethe gakongoya. Na nĩ wega mbura nĩ njega tũrĩga nĩ kĩrathimo. Nĩ njega nĩ kĩrathimo. No tũrathiĩ na mbere na kũririkania andũ atĩ no nginagia tũkorwo tũkĩgetha maĩ. We have to. Kiumia gĩthiru mwaririe ũhoro wĩgiĩ wendo. Na mũkĩrania ka wendo no ũtũire. Na kana kũrĩ wendo. Na wendo nĩ kĩĩ, na tũgĩtarĩrio na mũgĩtarĩria na taramu arĩa mwarĩ nao. Rĩu mũthĩ mũrenda gũthiĩ na mbere na nderetio, mũrakinya ha ũmũthĩ? Ũmũthĩ tũrenda gũkinyĩria hau harĩrĩ harĩa rĩu mũndũ ariuga kĩũra rũga. Ciaigana nĩ ciaigana. Atĩ rĩu ciaigana nĩ ciaigana. Ndathiĩ njĩra ciothe gĩtũ tũrĩcemania. Nĩtwanjia gwĩtana mĩrura. Rĩu hau nĩho tũgũkinyania na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania how far is too far. Rĩrĩa ũrerwo atĩ ũmũthĩ nĩ agũikia, rũciũ nĩ akũruma, oke nĩ akũhũra karũhĩ o kanini tu, muthenya ũcio ũngĩ nyingĩ nĩka kĩũndũ kĩngĩ ndigakorwo ruhi nĩ good. Rĩu kumanagia na to ũguo nyingĩ to physical no tũcoka nyingĩ twarĩrĩrie ũhoro wa bara ici ingĩ mũndũ ũhũragwo cia kĩwendo cia bara ya heho ndũrarĩrio nyũmba hakuhĩ mweri mũgima nĩguo ici nĩmo maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Nĩ ngũikara haha thĩ na karamu tondũ maũndũ maya nĩ maũndũ maratũhutia na ithuĩ tũrĩ na mĩciĩ na kũringana mathĩna mau mũrega ti kuga atĩ nĩ twĩ immune nĩma. Koguo nĩ tũgũikara haha na ithuĩ tũthikĩrĩrie na ngera mwĩroria thikĩrĩrie na namba angĩkorwo na kĩũria twagĩtũmĩra 2488 yes. Asante sana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu sana gwitũ no mbura ndiũĩ kwanyu nĩkĩ mwatũkĩria na nĩ matanya makwa atĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Jenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ na tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara naguo mũno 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 handũ bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Rekei tũikare na thayũ, rekei twĩcokanĩrĩrie, rekei twanjie gũtĩa na gũtĩa mũno makĩria atongoria aitũ tondũ acio nĩo Ngai atũhete. Kumanagia na hau nĩ tuwe makinya marĩa magĩrĩire
Jabaira, good morning. Itanathie muno. Nä koira rä u wä re Brendan atwethere gakari tå raurä rwo må no marä twa nä maraurä rwo o hä twakinya o haha thaitha twä gä tigaria nä ndiå kå rä iturä roima ndä ragå tha naä muno må thä nä rä anjia gatene no twacokeria ngai ngatho muno nä tå koretwo tå kä hoya mbura ä no nä ngå ririkana ona må no å rä å ngä wa radio he rwä mbo ngoretwo ngä hå ra rwa må ndå å gwä two Alan Aaron rwä tagwo mbura turä rie mbura na tondå nä ihoya Alan Aaron akorirwo akä hoya akä ra ngai turä rie mbura na no akä ona nake ngai nä atå iguä te andå a å rathi wa rä era nä maugäte atä nä gå korwo inene muno ciumia 2 ici twä nacio no ririkane to ciumia 2 icio tu å rathi wa rä era mahotaga kå predict 2 weeks koguo kumanagia na hau wiki icio ingä 2 nyingä nä megå twä ra kå ngania kwa maä kana kå getha kwa maä nä å ronire nginya må thenya wa ira andå magä twä ra nginya må ramba gä koni kä a må ramba nä å kåhota kå thondeka wega nyå-mba-inä yaku na å carie ibuba na ä kä re maä må ramba. That's how far andå innovation andå makoretwo nayo koguo no nginyagia tå thiä na mbere na kå ririkania andå na irio kå rerĩkana mbura ä no ä korwo ya kä ndå mweri å mwe nä å ndå wa wendo wa ngai yahota gwä kä ria no tå hande irio iria å ramenya within 1 month nä å korwo å kä getha no gä ka kaå ndå kangä rekei tå gethe maä tå tikå noga kå mwä ra å guo rekei tå gethe maä ona må ndå kå hota gå tå mä ra må rangi nä å ratwä ria å horo wa må rangi no gå thegetha weheragio marå ngo-inä na nä mä raihu angä mä berethi ä no ya maä kwaja te ä no ya ä no no kä mä no andå magä aka ä no ya siwa ä no ä twaraga kä rä a å gwatå ra ona gatagatä na ä korwo nginya ä na warä a no makuhä rä irie kå rä a matå ra-inä matikarå ä re maä macio ma kä guo menje tutem kana tutia mekire maä nä rageithirio må no nä nomini wa defense må thuri wä tagwo Patrick Mariro akä njä ra nä waiguaga tå må supportaga Mariro na nä tå kwendete to support tu you're a great man na nä tå cokagia ngatho må no ndamå hoire o ihoya oro rä mwe aheage kä barå ä gathiaga mbere yakwa gå tirä kä ndå kä ngä njä rete na kä u nä gä a kå makagia thå ciakwa thå ciaku igaikara ciå atä ngai å rä a wä mbere yaku ndathiä handå kå nyua gacai gä oka gä kahandwo hau kamenya njaba wä ra ä gå kå no agä tuä ka må mbutu cececeko kwanja iria cie gä oko kä raya akiona nä iria cikoragwo ikuä te ta ikuä te mahuti rä u kä u anengera niä gå tirä kä ndå kä ngä tå korania mwecimwa må thuri watoitå na njä rire kå geithie må no asante sana muheshwe really do appreciate ngatho nyingä må no na ningä twä na arata aitå erä marahoya gä te kä a East Africa mwecimwa kanini kega na mwecimwa Jeremia Ngayo Kioni nangä nä marakä hoya gä te gä a kå rä a East African kå rä a legislative assembly tå gakä ambä rä ria na kiugo kä a mwathani thimo 10 kamwari ka 22 thimo 10 kamwari ka 22 kä rathimo kä a mwathani kä rehaga å tonga njenga na ndarä kä eha arehanagä ria na å tonga å cio ndarä kä eha kä rathimo kä a mwathani kä rehaga å tonga na ndarä kä eha arehanagä ria na å tonga å cio må tungatä ri nä kuga atä a tondå ningä rä ni ndeciä tu nä kä rathimo atä no sorrow na må ndå augaga atä må ndå taratonga nä må ndå må rume nä må ndå tendete ngai no nä okora rä mwe imara marigä tonga haha arerwo atä kä rathimo kä a mwathani kä rehaga å tonga na ndarä kä eha arehanagä ria na å tonga å cio rä nä kuga atä nä thimo 10 22 kä u å thagumie no å rä twä ra nä kä gä kä kä rerwo kä rathimo kä a mwathani kä rehaga å tonga na ndarä kä eha arehanagä ria nakio njenga må thenya wa å må thä twenda kwaria debate ndoka o tå kä aragia
Njenga ndiũ kana ũrĩ wona ma president America makĩrũgama ũrĩa moigaga okaga na ciana nyingĩ mũno maita maingĩ amwe no akerwo ũcio arĩ wa mũtumia wa mbere, ũcio arĩ wa kerĩ, ũcio arĩ wa gatatũ. Rĩu gũkũ kũratuĩka Njenga atĩ ona maũndũ macio me gũkũ ũhoro wĩgiĩ divorce wĩkuo, separation nĩ ciĩkuo, remarriage niĩ ndiũĩ nĩ kuga atĩ wakiri nĩ agũtwĩra maũndũ ta macio. Nĩkĩ gĩkĩ kĩrageria na mbere o tũkĩragwo nĩ bishop atĩ tũrĩ gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ akristiano. Ngwambĩrĩria na Beatrice Mũirũrĩ, karibu sana. Ũrĩa kũrĩa St Paul's. Nĩ thengiũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kanya gaka ga gũcoka studio twaranĩrie na andũ aitũ tũthikanĩrĩrie na tũhote gũcaria njĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere maũndũ-inĩ macio mothe waiga, nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũcaria mwerekera wa mũtũrĩre, tondũ ũngĩritũha rĩmwe nĩ tũritũhanagĩria na nĩ tũkwenda mũndũ akorwo eyũĩ nĩ nginyagia hau ingiuga okarĩma ngagwa. Nĩ tũkwenda kũmenya nĩkĩ gĩtũma gũkinye hau, na nĩ wega njokerie erorire aitũ ngatho na makĩria ene gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ, na njokerie arĩa tũkoragwo nao St Paul's, nĩ njũĩ nĩ manjũthĩrĩirie nĩ manjĩrĩte ndĩmageithie, na arĩa tũthomaga nao kanitha wa St Martin de Porres Karori, inyuothe na mami na my brothers inyuothe nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maitũ wanyu no nyende kũmũmeet mũno atũhe tu kĩrĩra tu tũke tũtinde nake hau atũhe tu kĩrĩra gĩa kũrĩa maumĩte na harĩa makinyĩte. Na tũtikĩrwo nĩ gũkua ndoba na mũthĩnji. Ithuĩ tũkenda o handũ gaca. Atũhe tu venue nake mwenyewe. Acio angĩ nĩ tũgoka nao twĩkue outside catering tũgoka nao. Ithuĩ tũkenda o gaca hakũiga rũtara. Bishop, karibu sana. Asante. Uri ho? Wega mũno. Na andũ maranjĩra Bishop ũrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa wauta wĩra mwega rĩu wamũkĩre kũrĩ andũ ona ũtoĩ. Ndamũkĩra. Mwena mam ngwĩciria rĩrĩa mũkoretwo mũgĩũkũ nĩ mũteithĩtie andũ. Karibu sana. Asante. Niĩ na niĩ ngũcokia ngatho nĩ kũheo mweke ũyũ so humbly wa gũka Royal Media na nĩ tũmĩhoyagĩra mũno, and especially the proprietors ta niĩ on a personal level ona tũtoaine nĩ manandeithia through mũrata ũmwe wao na nĩ ekũnjĩrĩte ngũgeithie njiguire Don rĩu ira aranyandĩkĩire aranjĩra ũgeithie my brother. Rĩu ũkĩmenya rĩu nĩ woka nyũmba itũ. Rĩu ndĩ wa nyũmba yanyu biũ. Don nĩ agwĩta my brother. Don rĩ mũthuri mũrata wakwa mũno. Njoke ngeithie andũ othe erorigi Ainoro, and especially my family, church and Continental Center for Professional Training, all the students far and wide nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtũrũmĩrĩra. Njoke njuge rĩu nĩ ngũrĩtio ngeria ũhoro wa Proverbs 10 na verse number 22. Proverbs ciandĩkirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Solomon na akĩandĩka 3000 proverbs and 1005 songs. Mũndũ waciarĩtwo akĩhoya Ngai aheo ũgĩ, akĩheo nĩ Ngai ũgĩ ona ũtonga. Before we go to verse 22, it begins from verse 2. Verse 2 yugaga, ill-gotten treasure are of no value, but righteousness delivers from death. Ũtonga wothe ill-gotten, o wothe mũndũ angĩkorwo enaguo na ndawonire na kĩhoto, it has no value. That is according to the Bible. Na ndoigire, as a theologian, the Bible explains the Bible, and the Bible explains the Bible, and there is no private interpretation. Uguo maandĩko moiga, wĩthuthurie that ill-gotten treasure, ũtonga wothe ũngĩgĩa naguo na wogogu, ndũrĩ value ona hanini, na werekagĩria mũndũ orogĩkuo. Rĩu verse nayo 22 ĩgakĩ emphasize ũhoro ũcio,
igakiuga the blessings of the Lord in contrast na ill-gotten, utonga uria Ngai aheanaga ndonganagĩrĩria na kĩeha, tondũ nĩ kũrĩ utonga Ngai aheanaga utari ill-gotten, hatirĩ kĩeha ona kĩmwe onganagĩrĩria. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, maita maingĩ material wealth thĩinĩ wa thĩ ĩno is gained through wickedness and greed, and therefore not from God. Too often nĩ kuga atĩrĩrĩ, maita maingĩ utonga ũrĩa andũ makoragwo menaguo thĩinĩ wa thĩ wonekaga na njĩra ya wickedness na nduonekanaga kuma kwĩ Ngai. No utonga ũrĩa Ngai we mwene aheanaga ndongagĩrĩria kĩeha. Na utonga number one ti material, nĩ gũkorwo wĩna health na wealth as your soul gets along well. Ucio nĩguo utonga ũrĩa Ngai aragia ũhoro waguo maita matatũ. Akoiga ndĩrakwendera in the book of 3 John verse 2. Ngai akoiga ndĩrakwendera health and wealth as your soul gets along well. O ũrĩa ngoro yaku ĩrathiĩ kĩagĩraga, ndĩrenda ũtonge na ũgĩe na afya njega. Na ũhoro-inĩ ũcio rĩ, no tũrĩkĩrĩrie tuge atĩrĩrĩ, Jeremiah 17 verse 11 yugaga utonga ũtarĩ wa kĩhoto nĩ ta ngũkũ ĩkomereirie matumbĩ ma ngware, iganagwo oro hanini ũrĩa ĩkomereirie maingĩ, magacoka matũrĩka magateithũrĩkana ma ngũkũ na ma ngware. Na hau hakandĩkwo half of your age, harĩa Ngai agũtarĩire mĩaka ũkinyie, ũgĩkinyia nuthu ũgakua na ũgakua ta kĩrimũ. Ũguo nĩguo maandĩko mekuga. Jeremiah 17 verse 11 tatuthomere. Jeremiah 17 verse 11. Jeremiah Academy komina mugwanja na verse 11. Na verse 11. He mwathani atuteithie muno tutigakorwo mundu agakua ta kĩrimũ, akuaga tene nuthu ya mĩaka ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai, we akamĩtinia na wickedness ya utonga ucio angĩinĩte wickedly na agakua ta kĩrimũ. Tatuthomere. Nĩ matondu ma woi na Ngai atuteithie muno tutigakorwo atĩ tũrĩ o gũkũ tũkomeirie matumbĩ ma maingĩ muno. Ngai ucio ũngĩhera nĩ arĩ matha maingĩ, ũngĩhera nĩ arĩ kũriganĩrwo wothe. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtagwo Zakayo ahera aherire ũndũ oigire atĩ indo iria niĩ heanĩ njiĩte ngũcokia maita mana, na iria igũtigara genuine nuthu yacio hea thĩni, akĩhera. Koguo nĩ harĩ thogora. Kũhera ti kũigana. Aca. No nginya ũrute thogora. No nginya ũrute thogora, tondũ na onawe nĩ thogora warutĩirwo wa thakame ya Mwathani. Na ningĩ twĩragwo atĩ o ũcio Ngai ũcio ũragweta nĩ mwĩrĩhĩria wĩ gatũ. Agĩka wega na agĩka ũru, to your own understanding, atĩ nĩ areka ũru, rĩngĩ areciria aroiga we nĩ gwĩka areka wega. Okay. Ojenga agetha no sorry ni Jeremiah 17 verse 11 ni Bible ici rĩngĩ tukorwo nacio ciĩkĩre okorwo akĩnyita nje no tukorwo agĩtũthomera. Tugakinyũkia ningĩ wakiri Paulina Jeka hakaire tukare gwitũ getagwo Pauline rĩu getagwo nĩ my mother Paulina ndakuona Pauline ndakiona nĩ Paulina wone tutanaingira Paulina rĩ ngũthomere Jeremia 17 kamuhari ga 11 ikauga atĩ mũndũ ũrĩa wĩcaragĩria ũtonga na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto ahana ngware ĩrĩa ĩkomagĩrĩria matumbĩ ĩtareketie rĩrĩa ĩikarĩtie ĩganaga ĩgangarĩte rĩ nĩguo ũtonga ũcio wake ũmũraga marigĩrĩrio agakĩonekana arĩ o kĩrimũ. Version ya tene yugaga agakua o ta kĩrimũ. Wow. Yeah. Haya. Pole ni wakiri karibu sana. Yes. Ule ho. Niĩ ndĩrĩ okuo. No ahota na tugaga rika inini nĩ mora na gũbũra na mbura no ahotori. No ndatoria. No ithuĩ andũ arĩa ancient ta ithuĩ tũtimakaga. Turagĩrwo tũgathiĩ tũkĩũmaga. Nĩguo. Nĩ ndatoria. Ĩni. Geithia eroria kĩmore. Mwĩroreri
ndakugeithia rucinde rwa muthe tetagwo Pauline Mwaniki wakiri na njuge ni ngenete muno gukorwo ndi guku Kimuri na ni thengio muno na njuge umuthe tukwaria uhoro wa kihiko na uhoro wa watho wa kihiko a divorce na karibu muno tugukwambiriria nawe tari fiti nai kana we no wari uhoro waku oro hanini kana ukwenda twarie twathiathia wari ho ona korwo kihiko-ine na wathi wona no kauma in fact wana tuhe uhoro ucio the more most definitely the more reason why ona tuwita wano twende wambiririe na riri tondu wa nerado na ningĩ rĩu tũkĩrĩ nona twĩna mama na ngĩrora ningĩ ona bishop no baba onake 38 years wakiri ningĩ ũgakorwo wĩna wendo ũcio wa arbitration mediation kwĩguithania andũ na magacoka no tamaka rĩu